Ndagĩtarĩ ũmwe kuma thibitarĩ wa Gatundu level 5 wa gĩkĩro kĩa intern nĩerutĩte muoyo e gwake nyũmba thutha wa gũkorwo akĩgerera mĩnyamaro ya mũtũrĩre. Kũrerĩkana Dr. Desri Mora erutire muoyo kũrũmĩrĩra mathĩna marĩa akoretwo akĩgerera e wĩra-inĩ ta kwaga kũrĩhwo na mathĩna mangĩ maingĩ. Akenya mwena wa comment section makorwo makĩandĩka ũũ na Nyuike wa Mwangi aikia mũhũ wake na kuga ati so sad. Na Remas wa Weroko siwezi mjudge siku hizi, unaambia mtu mashida zako anakuanika, rest in peace. Na Jenny Moses wa Billy wakawa hawa ndio watoto tunaowaleo sasa, hawajui shida, hawajui kung'ang'ana na hawajui kwamba sio lazima uajiliwe ama uajiliwe kazi kwa kile ulichosomea. Mungu saidia tu watoto wetu wajue tu kukaa ngumu kama sisi wazazi wao. Gũcokera ndũmĩrĩri ĩyo rĩngĩ ya Jenny Moses wa Bildo. Hawa ndio watoto tunaowalea sasa, hawajui shida, hawajui kung'ang'ana na hawajui kwamba sio lazima waajiliwe kazi kwa kile ulichosomea. Mungu saidia tu watoto wetu wajue tu kukaa ngumu kama sisi wazazi wao. Na Deros Masha kwa labda hata ni wachawi wako walimroga, ndio asingoje mambo iende poa anze kusaidia wazazi. Na Joy Macha kwa Gaifafa rĩu onire eyũrage, rest in peace doctor. Na Paul Hugo wa JCM aikia mũhũa wake wa mũico agĩkorwo akĩandĩka ũũ: rĩu ma nĩkũ kwega ti thirikari-inĩ twĩ wĩra-inĩ, arata nao mahana ndaimono wa maethiri yaku magakwanĩka makiuga ndũrĩ hakiri. Agĩkorwo akĩrakara na njĩra nene mũno mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo ũcio ndagĩtarĩ wa Gatundu level 5. Ngai agĩkorwo akĩhe bamĩrĩ yanyu hinya. Mũndũ ũgwĩtwo Dr. Desre Mohora ũragĩkorwo ũkĩhurũka ũhoro, hurũka ũhoro, nĩtũgacemania matu-inĩ. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa Mohoro, niĩ no ngũhe na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ ya Mwangi wa Mohoro, na ndũkariganĩrwo gũkorwo ũkĩhihinya ka plus kau ũrona hau igũrũ, nĩgetha tũgagĩkorwo ũkĩamũkĩra mohoro marĩa maragĩkorwo makĩandĩka gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria.